Aria hothe ungikorwo riri ni ikereka ria keri tabarira ni gikuyu gwatharo kana thiini wa studio citu tukira mundu gwetwo Stano wa kuma kuria mwena wa Ikino na mundu gwetwo Ngugi kana Thithia wa kuma kuria mwena wa Muga thiini wa county ya Kiambu nema thiini wa county ya Kiambu ni ukoretwo kuri na maundu maingi moto aiko tukiariria rucini ruo mothe wikorera kioria toba kioria gia kukugerera kifugo 7-2-1-8-9 kifugo 3-1-1 ne ukoretwo ukirekana ati inyo muharata ajumbe ne mukoretwo ringi mugikomeshwa na ne kwari twika ati inyo murakorwo mukiaria ne wega ha mukorwo mukira muingi inyo murakorwo mukiaria ne kurareho andu angi ne mukorwo mugifutwo wira hihi ndeto ino ne mukoretwo mukimigua kana already ne mugifutitwo wira ndo beri hariwe ne mufuta wira thegi muno na no yoroga ne gufutana ndi wa mbere abandu mabitutiragira mu neguo to ria rigithie kundu gwitagwo ndunyu kana hihi kuri kunguhiriirie ithia kuria meru kana kugethia rata neguo ona igora muguruki aruta nguo athira ku ri ndigithigania muguruki neguo kuguruko ko muguruki kana ku ndunyu guthii gutagatha maundu ngihota kumenya horo ucio okay no ngwire mutagathi witu fona muiruri no wega muno tokanwa kai matatu rugataikaga neguo ni jagoretwo thini wa wodi ya Muguga nema ngaheo 40 otoria Uhuru Muigai wa Kenyatta aheirwo neguo otoria gavana aheirwo senator aheirwo na mundu ucio ungi wothe kiria MP ni mundu wina hinya wa kubuta umuthi na wajiku ucio wa Muguga okay no mundu ucio ungi wothe ndakiurwo na kuo kiuga na abuta ngania arabuteu no ekuo ndaiguire ekuo na ni ngegura guthekie ni nguthie na mbere kunegena tonda tumira ndo amwathi kunegene ni nguthie na mbere kunegena wandatwo kwina ndasi na oversight acuma na batara ko oversight niguo agikorwo ndanegena kwari ko mundu umwe ri kunegena maita igana rimwe niguo kwari ko andu igana rimwe acio marakiendekana no kai gutire mundu wa gazetirwo thini wa Kenya gazeti tiga ero ndikuge wangiriria no MCA macio mangi ni korota koguo ona we urathi kuhenyo ati no ukamurute na mundu wira menya ndukae kuhaka ndoro tondu ndoro kuhakwo ni mundu already tondu ni mundu muthiru okay mundu wetwo Stano maundu macio ona ni maiguite maundu macio ri ona ni nderagwo naira okay kuri andu maracerete Ikino uratu atia uhoro wa mani atiriri oguo mwecimu aroiga ndo ndo mubakia andu aria mabangire raini bona muiruri Ikino ni andu 10,000 neguo magibanga thutha wa Stano na magiuga Stano no turenda twagutuma bunge ya Kiambu neguo etondu thini wa county government hena amu igiri hena amu ya executive na county assembly na ithu twathire assembly ithu mo na executive na wiro twaheirwo ti appointment okay it was an elective post ni andu mabangire raini ti mundu akiria wa bicugu akiuga tani ndero Stano hai ucio ni ndenda kiatia ati atongori Ikino neguo na andu Ikino mathutumana wa Muguga na Kiambu wothe na acimu ari angi ni maguno kuririkana responsibility ciao ni ithatu nema mathie ma represent muingi thini wa assembly ya Kiambu neguo macoke mathie mature mawatho maria meguteithia wajiku on the ground neguo macoke haria habatana hena ruo riu ni haha ni oru buria ikaga oversight riu haha ni hena ohoro neguo ha oversight ha ni turore mbeca uria cirahuthika na kungituika ati tono warora mbeca uria cirahuthika ni weka oversight ati ni wahura mundu igurie muhecimu ni wahura mundu muhecimu agurie tondu hi no go ite ukimenya ni kamucie kana magasinie kana ni Biblia ibuku ria Ngai randikite ati igwa cikahiganiririo ku itikaingira matu-ini Bible cikahiganiririo na ki ni au tutikurekia kurikia tutikurekia bwana muiruri ngugaga atiriri intimidation gutinde itakaga na ni nderiria andu Ikino na ningumacokerea ona umuthi ati ni mwandu maimatha na imatha ritiendaga iguoya ni ngutuika murithi mugi ugutwara ciothe ruru na citware maganjuri maria manoru atige ciothe ni ciaruta matatha no ndigutiga imwe weru-ini igithua ati kana ndwara imwe munyu aca ciothe ngutiga ni cieka atia ni ciahuna no ngirwa Ikino thaici uria kuhana to kono meyarie kwa rihoro wama no muige kana ngoretwo ndifia kana ngoretwo na transparency kana ni matugarire na njira ya haki no horo wama indo cia muingi tikura twiroreire na nie bona muiruri
ni andu aikinu ona kaba makigistanu aiko wiro ucio ni ugithire muno ri gitigae na giti itondo ucio ni makina nyogo mwacimu aroiga riu stanu no ti mundu ungi muiki suronga izimena hau na mena ithui itasimama na wao kidete mia kwa mia ne mwirutire uko mukihurania muingi wa aria makorwo makimuthura undu muna muingi wa county ya Kiambu yothe utongoria mundu ona twina hinya ukiraira riu na tutiragaruka ati horo ta mutumia wa roti turahugukire izue na tutire na bana mundu no wetekira kwa fasaitu wetekira ito tasia boga ciukira ciagirire tutire na bana nawe na tutikuga ati twikire mbia thini wa makuria ati niguo gukenie apana ikora kamuhwa bwana Muiruri ati andu aria marabingana kana andu aria maroiga oversight thi na mbere ati kwa gutiguthi maendeleo hau no ngenda kuga atiriri tone mani uyi onae kwanyu mucii kana kina ki ungikararia baba wanyu goko thini ukorwo ki tareke ngwire bwana Muiruri tareke ngwire bwana Muiruri na nguige wega niguo tondu muthi ni tugiukire rucini kiu ni kihoto kia aikari aikini maendeleo si tafadhali it is a right sio privilege ti ati yo ni favor mundu avuona u tondu na hizi ciaku very good it is yo yako ati uria mundu ukoragwo ati gwikira rucini ukaiga mburi ni thinjwo ukaiga thaa 8 ni kwenda ng'ombe ni thinjwo institution ikoragwo ikigairwo ni kindu gitagwo watho ukerwo atiriri ati tondu umuthi twina ward 6 thini wa Kiambu ri ndungithondeka meciria maku ati ukome uge ati no kodina ya andu amuguga ati maendeleo eto mundu cio kuna akubinga ngukubinga umuthi na rucio noke na maendeleo no nginya moke muga mara uga muga owe ti tafadhali na mara uga mia pia natangaza pale na umatige kuri high court wale wigoti utware ku ucio ni undu mufangite hati undu maendeleo matigo ni undu ajiku ni moi tondu kiu ni kihoto kiao wanyita bwana Muiruri riu Wanjiku uria wikuo ground tha ici ni mundu mugi muno ithiro igwa retwo ndagitari Wanjiku amesoma sana ndogithi kumwena kaundu kangi andu mathi makihenagio andu ni mamenyete ni kuri horo wa national government ni horo wa county government ni kuri horo wa donors riu we ona ni maendeleo ma maku ma county tio thiro kiururo kiwa ati ndo horo cia ward bariki ciaku hapana that's a conditional grant na hiyo ni ko tuhetwo ni maburi mananja no wecia kuri no kona revenue muthenya ya milioni 2 utwaraga ku besi ro cokagirwo national government ri utwaraga ku tukiariria ni mathina undu ukoretwo kiumire thini wa county ya Kiambu ro mwana iciko cianyu hihi ni muikarite thi kana baba tondu kuria mukirugamio ni governor Fadlu Waititu ni amwitite mukagia na giikaro mwaikara thi moko mukiariria mathina maya mothe ari ndugu tumane githoro riri ageka niki ndareka ni undu wa riri nie ko kwi mundu tundugu nake niguo mundu twago Waititu mwidogo muno na ona na hatu kidifa na kodifa ideas kutukatini yakwa ni murata wakwa muno niguo no need you ina heri kwetu ndo mweshimua ndio no kwa kimwa advice tondu ndo mwarikanira rucio akoragwo ekirite timetable yake muturi okira no ti ura we watho inde asa inde gutega okira athike butaga andu tego tunira butiri uyu ira uzo me ofisi yo ekiritwo no ra okeria rutiri kiroko athira butau uri ngimuragia tiriri gavana agitura andikire wabuta uyu ora mabute amuto tene wodi admini uyu ti wodi admini wathuri to no Wanjiku nego ore athuritwo na no bathie mbere yo uyu wama ni atire bwana Muiruri twana ikara cikaro nyingi nego sorry na ndeto ituona mieri katigo ezi andu mendanite andu marathi no nginya muthi mwikariko nego no gutingituika twakinya twaririe maundu maria mena bata megie Wanjiku nego riu hau niho baba njuru irokira ikori oro wa mari reke ngure bwana Muiruri andu moroigo magituma chief officer na maciciri waziri ya mbeca na aria ngiri nithu tuma approve thini wa assembly nithu tuma hitukagia na ni ndiona mundu ngikorwo super nginya gukira governor ati turamwita oke committee-ini erethere indo ici uthondekete ri ni iriku ici ati ndaguka wena hinya mukiru na ni nyuma muhitukire nyuma muhe wira
Wanyita bwana Muiruri. Niguo. Riu ngicokia kiuria giaku ri, oguo mheshimiwa aroiga ri. Ithu twanaikara cikaro nyingi thi. No giki ni maregire. Okay. Kuma November to date. Niguo. Na kwa rioro ama ku define ideas oguo mheshimiwa aroiga. Tikuga ati ni twatuiko athu. Kati oro ama. Yes, na nikio tuyo tuka define ideas nigetha riri tugathondeka mitaratara ya Kiambu na bururi witu nikio turi atongoria. Na ngwire Mwenda Muiruri. Utongoria ndwendaga iguoya. Okay. Inyu mwijamba. Utongoria no thome maandiko-ini wega ti wa iguoya tondu kwa rioro wa mari watuka wina guoya ri na wandu tau ikinu kuna andu makiria 30 nama acio ni mehokete ri mekorwa na we ni voice yao nama mekorwa na ngurikani kaundu kangi Mwenda Muiruri na wira mwata ucio wako uguo ate mucii utuka mucii no ko na muthuri na mutumia na ciana negwa ungithaka ati uthoreke ati muingate mutumia na ciana cithie ucio ti mucio utagwo kigigi niguo na ndakwa gukorwo ati Kiambu ni kigigi hau haria nguonera gavana ni mwira maundu macio mothe mwira macio mothe na hatie na uru no mwira ni karibu muno wako oke tunywe cai okay no na uru muingi ona wajiko arutiro wira ndio na uru na munyinyi riu ni ndera rutio office no twi mucii ri ni muthuri tani okay then Bwana Muiruri ni wega kwira na kweremisha aikari a guku gwitu Kiambu na bururi ri wothe katiba ino twahetukire 2010 hinya wothe wacokeirio Wanjiku budget ino turariririo horo wayo kwari horo wa ma yabati ukorwo yambite gucokerio Wanjiku gwakwa ikino maikarĩtio thi magatworo page by page itago public participation makirwo figa ye turamitwara hana tondu wa gitumi giki ino na turamitwara hana tondu wa gitumi giki igacoka ngari cigekirwo ikero wiki nyima itagutigithiria andu magitangathagirwo no ti huwaini atinde kwarogota kuragoko wangi kuru ciku na budget making so kumenya ati we ure wika muguga na ure matua ngari ura budget ira ukagwikwo ugwe kuiginowa na niguo mendaga niguo mekatia ndudu oguo no nginyagia tweremishe andu na makiria thini wa thikaino itu ya Kiambu ri tumire maundu meguthira kwagirire kiwatho mheshimiwa nigoretwo ngiigua ati thini wa bunge ya kaunti ya Kiambu inyo muharata ajumbe mutiaragia ni mwako meshiro uti mundu aragia wato kwaria ukaringwo iyo no ama riu ri ithuiri wage turuta ku na tukiria ajumbe ya mwa Kiambu tudekwa ni mukoretwo mukiringwo atiriri ni kuria kuringwo na rekio raigua makoretwo makiringwo hau ora kuhuro matekere kuruto mahoto muginya mateke na we muratogwo wakoro ni mahuro mateke hindi ingi na kurumwo ciwa ni kumugweta twakire mheshimiwa nundu wa kugitira ritwa riake na ndironire ati no uraina rwimbo ati nguru atire kuria kabanderekeire na ni kuri kungudia ata kumbe andu age mathia ndu wang'anagu no ni kura guthaitha muno wa heshimiwa marikane kire atumire magathurwo tondu to mugate ungituria mundu muoyo na nikio thina woro ugioneka na njuke njuri na Wanjiku kure macinani ugithuranwo ugacuka muno urathurau tabathari tondu urakora andu aingi muno ati ona aingi guigua mwathani agocwo kumbe mundu ona tikira mwathani agocwo tondu ndari kitu then Bwana Muiruri oguo mheshimiwa aroiga bunge itu ni rathi twikite week okay County Assembly of Kiambu one tondu tutiri na speaker wina independent agi moderate independent ndangihota no riu kwari oro wa maindio Thursday ro twaingatirwo nja Bwana Muiruri na ni wega kwira ikaria Kiambu bunge tuheagwo mitaratara ni kindu gitagwo order of the day order papers hindi yo twambire kuhe order paper ya mbere yari na biashara mwanya tugicoka tukihereo order paper ya keri yari na biashara mwanya neno ya keri twabati kwarethera guthie through ino ya mbere iyo yari njega no ino ya keri no yari na supplementary budget na ndiagereire mitaratara ile yagereire no tondu ni arakwa kuma handu fulani urutha no nginya ugere so bunge ya Kiambu thina wa mbere ona speaker na thina no guni ndande mwiraga itakumwitiga guo ni ndimwiraga kuna shida ona handu wage warigarwo mheshimiwa ri ugicuthiriria munya turaika turi tukiingatwo aigataga mheshimiwa wa Limuru East no igira maita mana honorable member mheshimiwa from Limuru Central no gucuru mundu mutukanire ringe maundu-ini tondu mundu ucio tiwe
no na kimundu kiharia no tiriga ingongo waria maundu no kurathwo gathina gake ri bona Muiruri ya kule gwitu Kiambu ito no wega kwiraga aikari a Kiambu ni wega tumere horo wa tau unaigua aria turite igoti ni turi 10 na ithuĩ tutiri andu aguoya bunge ria itu ina heshimua 92 60 mena wodi 3 matiri twanyitana hau aya ndio mwe 92 yes andu 60 o mundu ena wodi yake na kwari horo wa ma twathi guikia kura haria bunge tutikagia ati na wodi ukoraga riu 3 tone nominated iri acio riu is like a direct vote acio matiko na independent mind now on now no ngirikana motion ndarehete mwecimu rikane tukira Muiruri ndarehete motion ya kuga one word one vote ati tondu ungitara riu tugira vote 60 no ko se vota go 92 no kwe mundu utari na ho wa ward to na ward ndari we no yarirwo ahauro thimo rucini ndakoro thie bunge withambe haraka muno wakinya kuria ufote na ufotire thirikari ucio riu ni mwahuria riu twina thina naguo nigetha riu Kiambu irainike na ndirikani aria macaguru acio mena wodi simama musimamo wako ito kwari horo wa mungiaga musimamo ri ndukina kioto wa guikarira giti na ikari a wodi tofauti ni moi guku twina mutongoria they know ndio ngimahitha kogo aya nominated makogo one ni uremerwo yes acio kwirwo na ni message ya sababu nyo cio raigua turaroka ati kuga horo wa budget ni jaga ni njuri all the medirwo muke thini wa assembly na muke na uniform ya blue inyuothe na warume makirumekire ta indu nete no winayo ona gukurete na makara rigwa tiriri kari mwecimu wa Joey na kwa yoro yes na kwa yoro mabona Muiruri ona ndio mahitukirie nginya cio cio wacagurito wa andu ho irigari tondu andu committee debate guikarira maundu ma mbeca ndoe niki a present haria ndoe niki kari thini wa document no gucaina nyamu gathomo haria tini ahituka ho ni kona ne Kiambu igutura na thina munene let me tell you tukira ku rectify igitura tondu kura gwatiriri ona ramarega kuma Misiri ri na mafuatilia acio ngimaria nyinya Joshua kuo ni jithikitie atiriri ni kwathi wega na ni gukwagira Ngai witu mbere na kurenderoria hihi thine wa county ya Kiambu ile togoragio ni Fadende Waititu no ko kure na ukumania munene muno makire nyomo kiuga nyomo hana ta aheshimu akwa mwana na maoni manyu atiriri aturaki igwa regere bai tweka kwina magava na meko magikio thini riu ri ndikora guthi mwana ucio tondu ni rakwa no oversight na guthuthuria na kindu kira kiagenda ukijira Wanjiku kiuri kiura gicoketie tugitumiga tuthi gotini na bare githini wa assembly ri yagire ni kihwana Muiruri tondu kwina maundu fiche marekeka kuria na ni kwandu mara utumiwo kanu matie gwakatia kumenya riu kuguo ni aundi ikora kwaria na thigari rute wira wayo na ndahoya kinoti Ngai amuige wega na tireke ro kwagiriire no ngenda kuiga bona Muiruri wega atiriri ona scandals ici uraigua turari horo wacio ri ta bururi mugima wa kira ihuru uguo andu ni magire irio cia kuria matire ciringi muhuko bururi ni urituhire na marwa mathina maya mothe makona ni mbeca ici ciraigwo kwari horo wa maitirathiuruka itondu cirathi gakihithwo manyumba corruption yothe yambagiriria haria turamikira budget dukana hini ni mundu tondu gutie mbeca thirikari ingirekereria itambite kwa thini wa budget inyo ithanya ria ni kurana ukumania riu haria ari budget ini ri tukikirora wega ri tari kwari horo wa ma na ni wega ukwiraga budget uraigwa tukirwa na salaries ya contract workers ani andu ithu taramona na wacoka mwena uyu ungi ma contractor maria mothe manaruta mawira kundu gwitu kuria kungi no kurira mararira tuna pending bills ya bilioni nya kuria Kiambu korobita beza tusiraria roketwo kuma kwi mishara tukona ciuma kwi mishara cigathie development ini wali horo wa mari nani anaweza pinga mweshimu ana nani anaweza pinga mweshimu alikuogera hau mweshimu ali ngunyogera hau bana muri mweshimu ali gari ini ni kuri ma contractor makuite yes na magatahu na makaguru yes tondu kwi mundu watwikire ati Kiambu ari hagira contractor muko wake ati list mundu warehete ni percent 10% ugakora te mundu ane wirathi kuria
niki ndaigure muthuri ungi igana ndikora gukiugarira ate kuruta wira kiambu ta kuruta kwa ngoma ndikora kwa ri ndikora ngizio cigo iriku cigo icio no gazi twakigire ithe ti wa githomiro na wakiguika riu koguo maundu maingi muno matari maringi no guhoya ati ahoye Ngai meho no gukwagirira ndirakiona mathaa maitu matatengeretie muno makiria na nĩ maũndũ maingĩ tutanakorwo tukiarĩria na ithuĩ na no njende rĩngĩ mũke gũkũ nĩguo tũkorwo tũkĩhinya mothe tondũ maũndũ nĩ maingĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cigĩtũmĩtwo na he maũndũ maingĩ mangĩenda gũkorwo makĩarĩrĩrio no nyende ũkĩarĩrĩria mũingĩ wa gwaku tũkĩrĩkĩrĩria ũmere kaũndũ gũtirĩ ũndũ ũngĩaga kũmera harĩa ũkinyĩtie wĩra ndagĩka igĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Thengiũ mũno Bwana Mũirũri wamenya njokie ngatho nĩ kwa gĩtĩo kĩu kĩnene mũno kũnyita thĩinĩ wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ na Ngai andeithia ndahota gũkinya tuna mwecimu wa Ikino ni no ndaruta wĩra thĩinĩ wa kũrĩa gwakwa kwĩ sublocation ithatũ twĩ nyamũ ĩtagwo Ruko nyamũ ĩtagwo Kahũa sublocation na Mũgwa sublocation no ni hatirĩ handũ ngorwo ngĩka atĩ kĩrĩa no thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Ruko sublocation kũndũ ndigĩtie no kũndũ gwĩtagwo Mũthũmũ na Mũthũmũ nĩ kũhetwo 3.4 cia kĩrutagwo fuel levy ona nĩ ndegete material ciendaga kũrehwo kũndũ kũu rĩrĩa gũtigwĩka atĩa itigũitwo twaitĩra andũ itũ indo njũru-rĩ andũ acio andũ na mateithia koguo gĩtuamba nĩmarĩkĩirie horo ngamekĩra kinya matawa kũndũ gwĩtagwo Kang'ora ona ndo hani barabara ningĩ kĩrũra mina ndamĩthondekithĩtie wathi mwana wa Kahuho wanyita kũndũ gwĩtagwo Kaimba wanyita kũndũ gwĩtagwo Kĩangotho ũikũrũke ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩa Mũtũng'ũ kũu nĩ tũrĩkĩtie no nĩndigĩtie andũ gwĩtagwo Kĩng'ũrũ andũ gwĩtagwo Mũkawa na kũrĩa taũni na Gatũng'ũ nĩ gũgũthondekwo nĩ kwambĩrĩrio cuni wathi mwana wa kũrĩa mwana wa Mũguga kuma kũrĩa gwĩtagwo Matuaga ndĩrathondekire ndokire kũndũ gwĩtagwo Karece ndĩrathondekire ndenjire maĩ na hau andũ gwĩtagwo Gĩtitũ njikũrũkĩte gũthathũkia Mũgwa na baba na mbere wĩkĩrwo lami kũnĩgira kĩna bata mũno ya tũrarũĩrĩra nĩguo tũge tũparucĩte maũndũ na maũndũ marĩa mekuo mothe twĩka atĩa tũkũrĩkia nĩ basarĩ heandaga ciothe nĩ atĩ mũndũ ngorwo ngĩgiria na nĩ moĩ na nĩ aira aikaria Mũgwa na thengio mũno njokagia mũno ngatho ũndũ wa Mũgwa tondũ nĩ matũmĩte to mwecimua andĩkamũconora asante sana no gũthina mbere na kũmarutĩra wĩra mũno na mahoere Ngai mũno tondũ thone nyingĩ cinyumĩte thutha na marakiuga kũragĩtwo tũkĩbutagwo na twakĩbutwo rĩ Ngai witũ akĩrĩ okuo no nĩo makahota kũbuta atekũmaka. Thank you sana Bwana Mũirũri no ni no ndacokia ngatho nĩ wa gũtwĩta thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV harĩ guo bũrũri wa Mũgĩkũyũ na kwaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ katiguo rĩu ndacokia ngatho nyingĩ ona nĩ tondũ aikari a Ikino mana support nene mũno na ni ndaigire ndikama betray ndikamakunyanĩra ndambĩrĩria nĩ ngwĩhokeka Mũirũri ndanaruta bengi mĩaka 7 na ni niĩ mwangi wa Equity mũri kana ya andũ tũrĩ twahĩtania na ndioimire kũu nĩ kũhĩtania ona thaa ici ngĩcoka kwa mwangi wa Equity nĩ ekũhe wĩra tondũ nĩ twarutĩtwo ũhoro wa values transparency accountability maũndũ macio mothe Bwana Mũirũri na niĩ ndecia nĩ mũtwarwo nĩ kwa apply nginya thĩinĩ wa Kiambu teamwork professionalism maũndũ macio mothe nĩgetha rĩu Kiambu itũ ĩthiĩ na mbere so andũ a Ikino nĩ moe wĩra nĩ tũrutĩte biũ na niĩ hatirĩ mwana ona ũmwe ndiganĩirie tigo gatũra kamwe ndigĩtie rĩu kũhutia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ta mwena-inĩ wa bara itũra rĩtagwo Riũki hena bara igĩrĩ ngũthiĩ hutie he bara ya Kĩburio ya kũrĩa St Vincent tumalize na ngwĩre Mũirũri aikari a Ikino nĩ ira niĩ wabici ndĩmaigĩire ithatũ harĩ ĩmwe Riũki harĩ ĩngĩ Ikino na harĩ ĩngĩ kũrĩa Kamondo ndamaigira wabici icio nĩgetha rĩrĩ huduma ĩmakuhĩrĩrie no ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩ wa Bwana Mũirũri niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrona tũtigĩte Ikino na nĩkĩo thĩna ũrĩa mũnene nĩ maĩ na Mũirũri ngũcia nĩ ũrakĩonaga thĩinĩ wa matelevision na magathĩti ni andũ a Ikino ndĩmatongoretie tondũ maĩ marĩa manyuagwo Kiambu town na Ndumberi na Ting'ang'a na kũrĩa gũgwĩtwo rĩa Faina Kamiti Kona maĩ macio magethetwo gwitũ Ikino no kwaria ũhoro wa magũtirĩ mũikari ona ĩmwe witũ waheirwo maĩ hata mmoja na maĩ macio rĩ maratagwo marahũnio andũ a county maĩ no nĩguo ithuĩ gũtirĩ mũndũ ina maĩ nĩ ũrani mwene nyambaga kũroka maĩ kũroka rũĩ ngataha maĩ ngĩona nginya ma gwĩthamba ũcio nĩguo ũhoro wa ma na gwĩko ndiko represent Wanjikũ na maũndũ macio yes maĩ nĩyo major issue rĩu thĩinĩ wa Ikino thĩinũ toko nĩ matari ũkĩona thori mataũni-inĩ mothe
So the big issue rĩu haha nĩ maĩ, na maĩ tũkũmbambana namo nginya monekane tũtige andũ othe nĩ manyua maĩ. Na ngĩrĩkia Bwana Mũirũri tondũ no wega gũkĩaria, rĩu ona watuona haha nĩ wega gũkĩnyitanagĩra na mũingĩ, na mũingĩ ithuĩ nĩtũthiaga macinani. Kĩoguo rĩ, he mũrata wakwa wĩtagwo Jane Wanjirũ Ngigi. Jane Wanjirũ Ngigi. Mũirĩtu ũcio no my friend, nĩ sister yake etagwo, mũrata wakwa etagwo John Ngigi. Ndamũheaga mbia kũrĩa Equity. Rĩu kairĩtu gaka nĩ kena thĩna wa ngoro, na nĩ karabatara mirioni 3 nĩgetha kaoparĩtwo ngoro. Rĩu kairĩtu gaka nĩ tũgakorwo na harambĩ harĩa Blue Springs mweri 13 nĩ Saturday nĩ ĩroka kuma thaa 8. Andũ wendi mwega na gũtirĩ kĩndũ kĩũru no gĩbungo. Ona ũkona ciringi nĩ gaka ndĩraiguĩte karathi bũrũri wa India. Very good. Andũ othe tũrĩ itangatho rĩu nĩ ma mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia. Angĩkorwo na kanyamũ rĩ aikie thĩinĩ wa paybill ĩyo ũrandĩka hau rĩ 22911 katiguo roiga. Yes, no nĩ ekũnyitĩra paybill number 222911 ugekira JWN ni gukorwo teithĩtie kana kau mwĩroreri na nĩma kĩrĩa wĩna kĩo Ngai no egũgũteithĩrĩria. Hatira namba ya thimũ? Namba ya thimũ ya Bwana Ngigi. Iyo nĩ ndona nĩ yekĩrwo hau ũguo, nĩ weo hau ũguo TV-inĩ yaku. Tũma kĩndũ kĩnini kũrĩ namba ĩyo, na nĩma kairĩtu gaka nĩ gegũkorwo agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa India nĩguo akorwo agĩthondekwo ngoro nĩguo agĩcokeria gũkũ. Na Mũirũri andũ matũhoere nĩguo tũhutĩtie live wire, rĩu ĩno nĩ live wire tũhutĩtie nĩ tondũ kwaria ũhoro wa maĩ. Rĩu ona thireti cikĩrĩ ũguo nyingĩ, rĩu tũtigũkĩaria mũno, no matũhoere tondũ hinya wa kũrĩa macinani. Ofisi yakwa ĩkũrĩa Kahuho. Kahuho. Wagĩũka hau taũni-inĩ rĩ, no tũrige ikombe gĩa ũcũrũ. No gũkũhũrĩa nĩguo tũkĩnyua ũcũrũ. Na kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Stan ena ofici 3. Rĩu no ofici ĩrĩkũ wonekana kana ciothe cikorwo ciruta wĩra? Mandi nĩguo ndĩmonaga kuma rũcinĩ ngona aikari a Kamondo thaa 8 ngacoka ngathi kũndũ gũgwĩtwo Riũki. Naguo Friday rĩ ngathi head office ya Ikinu. Nĩyo nĩ wabici yao, ĩyo ti wabici ya Stan, hapana, nĩ ciao. Na nĩ moe service nĩ maheagwo ũrĩa kwagĩrĩire. Hena mũndũ ũroria tũtũngane Saturday mũkawa-inĩ ũrĩkũ? Mũkawa-inĩ nĩ Blue Springs haha Thika Road. Kuma thaa 8 nĩgetha tũteithĩrĩrie kairĩtu gaka gegwĩtwo Jane Wanjirũ Ngigi. O kĩrĩa gakorwo nakĩo haba na haba ujaza kibaba na kamwiki gakioyaga ndiri nĩ thengio mũno makĩria thĩinĩ wa studio citu tumana mũndũ ũgwĩtwo Stan wa kuma kũrĩa mwena wa Ikino, tumana mũndũ ũgwĩtwo Ngugi kana Thithia wa kuma kũrĩa mwena wa Mũgũga, na nakĩo maũndũ marĩa mothe twagĩkorwo tũkĩanĩria nao. Ũngĩkorwo na kĩũria na no wenda gũkorwo ũkĩmaikĩria nĩ gũkorwo gĩkĩmakinyĩrĩra kũgerera kĩbũgũ 718 kenda kĩbũgũ 311. No gwa kahinda gaka ndĩrakĩona mwerekeri wakwa akĩmenyithia atĩ mathaa maitũ nĩ magĩkorwo magĩtiriha. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ ũrokĩgĩa na kiumia kĩega, ũrokĩgĩa na mũthenya mwega, nake Mwene Nyaga arogĩthiĩ na mbere na gũkũrathima. Ithuĩ tũkiuge bye bye. Pamoja. Sawa, asante.